Ate niko kidogo. Dirina ugen kukidogo. Bũrũri nĩ ũrokire gũtũngwo nĩ ndeto cia kĩeha mũno na ndeto ciĩna ruo na iria ciamũkĩrĩrwo nĩ andũ othe na kĩmako mũno kuona nĩ ndeto itarerĩgĩrĩirwo na ningĩ ũyũ ũhurũkĩte nĩ mũndũ ũtaraigwĩkĩte ciĩgiĩ kũrwara gwake ona kana ũndũ wothe ũmwĩgiĩ. Na gũtuĩka andũ nĩ makoretwo makĩyumĩria na njĩra nene mũno na kũmũcakaya na makĩria mũno kũmũcerebrate nĩ wĩra mwega ararutagĩra bũrũri, makĩmũririkania na maũndũ maingĩ mũno ta ũrĩa ngũkorwo ngĩkuonia. Ndĩtana gĩkuonia kwenda gũkwĩhoya kindly like video no subscribe, ndũkariganĩrwo nĩ gũtana notification bell na nĩgetha rĩrĩa rĩothe maũndũ merũ ta maya mara trend meyumĩria ũkanotifyagwo wĩ wa mbere na ũkamona immediately. Na oho ndũkariganĩrwo nĩ gũshare na nĩgetha mũndũ ũngĩkorwo atacemanĩtie na channel yakwa kana hii video ĩno akorwo onake akĩgĩa na kamweke ga kwĩyonera. Ndeto ici nĩ ndeto cia gĩkuũ na nĩ ndeto cia mũthuri ũroĩkaine makĩria mũno ũretwo Jesse Waweru. Na Jesse akĩrĩ mwandĩki wa mageranio makĩũĩkaine makĩria mũno kumanagio na hau kabere hĩndĩ ĩrĩa new curriculum itokĩte na nĩ igeranio ciagĩtagwo cia Jessima na nĩ kumana na rĩtwa rĩake Jesse. Na andĩkaga igerio icio mĩaka ya tene, igeranio ciatambũrĩtwo na ciekagwo across bũrũri wĩ wothe. Na kũragĩtuĩka akorirwo akĩhurũka rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 72 na andũ magĩkorwo makĩyumĩria na njĩra nene kũmũcerebrate na kũmũririkana na nĩ ũndũ wa wĩra mwega akoretwo akĩrutĩra gĩthomo makĩria mũno bũrũri wĩ wothe. Acakaĩtwo nĩ andũ a ikĩro ciothe na makĩria mũno arĩa anene a gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ makĩmũtanja ta mũndũ ũrarĩ gĩtugĩ gĩa bata thĩinĩ wa sekta ya gĩthomo. Na tũgakĩhoera bamĩrĩ yake yothe ĩrĩa ĩtuĩke wa kũma comfort na kũmomĩrĩria kahinda gakaritũ matigĩtwo nĩ ũrĩa mendete. Naguo muoyo wake ũrogĩa na kĩhurũko gĩtathiraga. Nĩ thengiũ kwa video ĩno. Kindly like na ũshare na ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe.